Ona gũtuĩka Mwengwa arĩ ũmwe wa arutwo arĩa mekĩte wega makĩria gũkũ bũrũri-inĩ kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2000, mathomo make marĩ ma kũũrĩra thĩ amu arĩ cekondarĩ nĩrĩo acamire njohi rĩa mbere no ta ũrĩa kwĩragwo ĩkĩmũgũra. No ndĩ secondary kuma form 2 nĩguo ndanjĩrĩirie gũkĩnyua njohi o mĩaka mĩthiangu, na ngĩgĩũka ngĩũka rĩu gũrĩkia form 4 nĩ ndakĩrĩ na thĩna mũnene mũno wa gũkĩhũthĩra njohi, thigara ona bangi. Ngirĩndi ĩrĩa anyitire ya A nĩyo yatũmire etwo gũthomera ũrĩgĩtarĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Moi, no na atathomete mĩaka ĩrĩ agĩikio nja nĩ ũndũ wa kũremererwo nĩ ũrebi. No ndaingĩra kũu kuma mũthenya wa mbere nĩ ndathire na mbere na ũrĩu na ngĩgĩthiĩ na mbere na kũnyua, ngĩkĩongerera drugs ingĩ, ngĩanjia kũhũthĩra kuber, ngĩanjia kũhũthĩra mĩraa, ngĩanjia kũmeragia ndawa ici cia gũrũki cigũragwo chemist-inĩ. Mwaka wa 2005, 2005 nĩguo ndagĩtoririo biũ, university ĩkĩamba ĩgĩkĩndwara ngĩthondekwo kũu nĩ psychiatrist, no thutha ona wa gũgĩthondekwo bado ndiakĩhotire gũgĩtiga, nĩ ndathire na mbere na thĩna ũcio. University ĩkĩona mũndũ ndangĩtuĩka ndagĩtarĩ, na nĩguo ndakĩingatirwo mĩaka 3 mwaka wa 2005. Mĩaka makĩria ya 10 yaitĩkangire thĩ atakwĩmenya na atakũrĩkia mathomo make. Ndacoka handũ ha kũgarũka no ndathire na mbere na njohi na ndawa cia kũrebia nginya mwaka wa 2011, 2011 mweri wa 8 university nĩ ya recommendire ndwarwo rehabilitation, ngĩthiĩ rehabilitation kũrĩa Mathare. Nĩ ndagĩikarire kuo mĩeri 3, na rĩrĩa ndakiumire November ya 2011 ngĩgĩcokereria thukuru, no ndathiĩ ndiagarũrũkire, ndathire na mbere o kũnyua njohi. Mwaka wa 2012 ngĩona mũtũrĩre wakwa ndingĩtuĩka ndagĩtarĩ, ngĩkĩũra thukuru na ngĩgĩcoka gĩcagi na ngĩthiĩ na mbere gũkĩnyuaga njohi, gwĩtheca, kũhũthĩra bangi, thigara, kuber ona rwara. Mũthenya ũmwe mahoya marĩa akorire makĩhoywo kwao mũciĩ ma Gatũndũ ya rũgongo nĩmo matũmire agatiga ũrebi kaimana. Mũthenya ũmwe ngĩinũkĩte mũciĩ nĩ ndagĩkorire gũgĩkĩhoywo na mahoya marĩa makĩrĩ kũu matiakĩrĩ mega, tondũ nĩ ndakorire nginya mami agĩkĩhoya akiuga atĩrĩrĩ, Ngai tondũ mwana ũyũ wakwa ĩ nĩ aremirwo nĩ mũtũrĩre wa mũhuro ũyũ wa riũa, ndakũhoya ũngĩmuoya ndũkanamume muoyo wa tene na tene. Arĩa angĩ ndagĩkorire magĩkĩhoya my brother nĩ akiugaga Ngai kĩũrage Mwengwa nĩgetha atũthengerie gĩconoko gũkũ itũra-inĩ. Ũhoro ũcio nĩ wandurire mũno tondũ nĩ ndageretie kwĩyũraga maita maingĩ, na rĩu ngĩona rĩrĩ ingĩgĩkua andũ aya ti kĩeha mangĩgĩa, andũ aya no mbũri mangĩthĩnja magĩcereheke. Kuma mũthenya ũcio ngĩra Ngai nĩkĩ ngũbatara gwĩtigĩra, ngiuga ũũ, the only thing to fear is fear itself, fear fear you shall never fear. Na kumania na mũthenya ũcio ngĩtua itua iritũ, itua iritũ, na ngiuga ũũ, angĩkorwo andũ matũrĩte maigĩte ndigatiga njohi, angĩkorwo wĩra wakwa hoyagĩra arĩa angĩ matige njohi, mone mawĩra mega, mandĩkwo Nairobi moka gĩcagi mangũragĩre njohi ndikanage cia kũnyua, Ngai ndeithia nduĩke andũ acio. Kumania na hingo ĩyo ngĩtiga njohi na kuber, ngĩtiga bangi, ngĩtiga thigara, ngĩtiga indo icio ciothe, na ngĩthiĩ kanitha wa Faith Impact Outreach Church na ngĩtuĩka wa kũhoerwo. Ũmũthĩ Mwengwa nĩ arĩkĩtie gũthomera ũrigitani na akahingũra tabarĩra ya gũtara mbeũ njĩthĩ nĩguo gũthara arĩa matarĩ maraingĩra mũtondo-inĩ ũyũ na kũhe mwĩhoko arĩa mohetwo atĩ no mohoke. Without character everything is lost, without discipline you are nothing. Rĩu my focus nĩ ngaiga atĩrĩrĩ, ona mwana wothe wĩ thukuru nĩ anyite grade healthy. Healthy grade nĩ kuga atĩa? Kaba ũnyite, ũngĩnyita, kaba ũnyite D wĩna mĩtugo gũkĩra ũnyite A ĩihũrĩte njohi, gũkĩra ũnyite A ĩihũrĩte waganu, gũkĩra ũnyite A ĩihũrĩte ũkora. Ndũkeinganĩrĩrie na maũndũ marĩa matagĩrĩire, especially ma ũnyui wa njohi na ũnyui wa ndawa cia kũrebia, tondũ kwanjĩrĩria nĩ ũndũ mũhũthũ no kĩrĩkĩrĩro nĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩ tũĩ o mũciĩ o mũciĩ gũtirĩ hingo aciari especially atumia tũtararĩra. Nĩ tũĩ o mũciĩ o mũciĩ gũtirĩ hingo aciari especially atumia tũtararĩra. Ta rĩu kũrĩ kũndũ kũngĩ tũraigua mathukuru nĩ marahingwo nĩ ũndũ wa njohi ici, no nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ marenda gũtuĩka selfish mathondeke mbeca. Mũingĩ wĩna itemi rĩa kũhũrana na njohi ona thĩinĩ wa society, na nĩ tũĩ kwĩ itũra ta kũrĩa mwena wa Kiambu rĩtagwo Kijabe, kũndũ kũu andũ manyitanire a itũra rĩu na makiuga gũkũ gũtiriendagio njohi na gũtiriendagio thigara na gũtiriendagio ndawa cia kũrebia. Rĩrĩ mbara ya kũnina njohi ici ĩhĩtĩirwo, gĩkundi gĩkĩ kĩrauga kũrĩ na mwĩhoko. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.